Garagano gatagati ka Murang'a Seal na kirabu kia Gor Mahia na ĩrĩa yũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta SportPesa Derby nĩ ĩrahambatanĩrwo wikendi ĩno, na kũrĩa atongoria a ligi Gor Mahia marathire na mbere na kwandataria gĩthũri gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi thutha wa kũgaragaria Murang'a Seal na bao 3-1. Bao cia kũgaro igĩbungwo nĩ Austin Adhiambo na mũgwĩmi wa bao Kabasha Benson Omara arafunga bao 2, gũkũ John Kiplangat agĩfunga bao ya kũgiria maithori ya Murang'a Seal. Ona gũkĩrĩ ũguo, nyabara wa kirabu kia MC Juma Abdalla nĩ atũgĩrĩtie athaki yake akiuga nĩ marathakire wega kũringana na ũrĩa marabangĩte, no ĩndĩ Munyaka ndũrarĩ mwena wao, akĩongerera kuga rĩu marongoreirie kũgĩra ũhotani kiumia gĩũkĩte rĩrĩa magakorwo makĩgenera kirabu gĩa Tusker. Kũringana na niĩ coach wa Murang'a Seal, ũngĩona rĩu ũrĩa tũrathaka nĩ tũrathaka wega kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire Murang'a. Ona mũthĩ nĩ twathaka wega ũrĩa kũringana na instruction ya ũrĩa tũgana ni strategy. Kĩndũ kĩrĩa kĩũru ni hĩndĩ ĩrĩa twamanengerwo penalty, ũngĩrora athaki thĩ hanini. Mwena-inĩ wake, muthaki Wilson Kamau ndanatigwo na thutha na kũheana mawoni make megiĩ hambatano ĩyo, gũkũ agĩtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa maragerera ta kwaga iharo cikinyanĩirie ikĩro kaunti-inĩ ya Murang'a, hamwe na gũthũka kwa barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩa SportPesa Arena, na kũrĩa aikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkorwo ĩkĩmathondekera barabara ĩyo. Kwa majina naitwa Wilson Kamau, mchezaji Murang'a Seal. Game imekuwa tough, imekuwa entertaining na tough. Gor Mahia wameweza kuibuka washindi. Tunaweza sema major challenge ni infrastructure regarding Murang'a MCL. Tuko Murang'a County. Murang'a County stadiums hakuna, viwanja zenye ziko za county they are poor, acha niseme poor.